Mĩaka mĩingĩ aikari a Maria-inĩ, Matara, Mũcakai, na Ngarariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kauntĩ-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩtũmĩra ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya mbaũ kũringa rũĩ rwa Nyakibai. Ici nĩ mbica cia ciana, andũ ethĩ, atumia na athuri makuĩte indo cia gwaka ta banga, hurubarũ, makũnia, hũma na macini cia gwatũra mbaũ cia power saw nĩguo gwaka ndaraca ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie kũmomoka, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũgwati kũrĩ ciana cia thukuru, atumia arĩa mohete nda na mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthagĩra barabara ĩno. Njĩra ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ changamoto tondũ ũngĩ andũ andũ customer anjĩtĩte haha kuma Gakwa tũrĩhagia ciringi magana maigana? No rĩu e maria-inĩ gũkati haha nĩ short tondũ maria-inĩ haha ngoka ũguo ngamũtwara ngamũtwara nĩ ngũhota kũmũrĩha ciringi igana. Rĩu rĩ tũgakĩona tũkirĩte ũguo ndaraca ĩno nĩ ĩgũtũteithia ithuĩ. Aikari aya moigĩte ikinya rĩao rĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno nĩ kuona atĩ thutha wa gũtũra mathaithaga atongoria ao mamakĩre ndaraca ĩno kwa mĩaka kĩhĩri, makaya mao matikoretwo makĩiyũkio nĩ atongoria a kauntĩ na a kĩbũrũri na nĩkĩo monete nĩ wega kwĩyakĩra ĩtanathũka makĩria. Ciana nĩ igwĩte haha rũĩ, athuri makĩinũka hwainĩ kana gũgũtenderũ, so tũrona na tũkĩũrĩtie ũteithio kuma obici ciothe cia thirikari. Na ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, tũtiagĩte, tũtionete ũteithio tũkarega, na twakinya haha nĩ ũndũ wa ciana citũ kũgwa rũĩ na andũ arĩa akũrũ na andũ arwaru kuma na gũkũ gwitũ Mũcakaĩ makaremwo gũthiĩ thibitarĩ, tũroiga twĩyũkanie twĩyũnganie hamwe. Na rĩu aikari nĩ morotete thirikari nĩ kwaga kũmathikĩrĩria nĩguo gwaka ndaraca ĩno Magĩtaarĩria thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiũrũrũka magĩĩthema na ngero iria cingĩyumĩria ndaraca-inĩ ĩno. Hoya ona ũtongoria ũrĩa wĩkuo tondũ ti kũrĩkia tũrĩkĩtie ũtũteithie tondũ tuonaga tarĩ oho mokaga gwĩkagĩra campaign. Moka matwĩraga nĩ tũkũmũteithia magacoka magathiĩ. Tũnogete nginya rĩu tũrona rĩu nginya ona arĩa akũrũ rĩ no marahinyĩrĩrĩka na ithuĩ tũkĩringaga njũĩ iria cia gũthiĩ Gakoe tũtirĩ handũ twĩ barabara njega. Tondũ kurĩte ona no ũrehire mwana eh, agĩthiĩ thukuru ũmumagarie korwo korwo nĩ mahingagia ciĩranĩro ndigwĩciria tũngĩrĩ haha o mũndũ angĩrĩ akĩruta wĩra ũngĩ no rĩu tondũ makoretwo magĩtwĩrĩra magatwĩra nĩ megwaka nĩ megwaka rĩu ngona tũkaga mwĩhoko nao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimũ wa Njogu.